Mbica ĩno nĩyo kĩonereria kĩa hathara ya wagi wa mbura kwa ihinda iraya kaunti-inĩ cia Wajir na Mandera iria ciĩ rũgongo rwa bũrũri, magana ma mahiũ makĩhotwo nĩ ng'aragu na gũkua, na njũĩ itarĩ na maĩ, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie ũtũũro wa aikari a gũkũ. Tuko na shida kubwa ya ukame na hali mbaya ya ukosefu wa maji. Tunakufa na mifugo wetu wanakufa. Atongoria matiganĩte a mwena ũyũ magĩtabania icera rĩa kũhũra njeki aikari a gũkũ, matwarĩte ũteithio wa mũcere na mboco kũrĩ aikari a Sarman, rĩu makĩũria thirikari nene kũigĩrĩrĩka na kũhanyũkia ũteithio oro wothe nĩguo kũnyihia hathara ya kũũrwo nĩ andũ. We are asking for your help. We are asking for all the ministries concerned to give us some help, to give us water. We really need water. We need food, and we need many things. So we're asking Your Excellency to look at us, to focus, to give us focus so that we help our people. There is a drought-related stress all over the northern counties of Kenya. Indeed, we are cognizant of the fact that the water trekking distance of livestock have increased and livestock mortalities have started all over. We are also aware that the milk production is very low currently, and the malnutrition level have gone high. The government is undertaking some interventions and will do all it is best to make sure that the necessary support is provided. Tumeletea watu ya Sarman chakula na vifaa vingine visivyo vya chakula. Iko food na iko non-food items. Tulileta mattress hapa, tumeleta mablanketi hapa, tumeleta vifaa mingi ya hawa wananchi wa Sarman. Na kũrĩ ũguo, atongoria aya nĩ morĩtie thirikari kwanĩrĩra wagi ũyũ wa mbura ta ũgwati, makiuga kaunti iria cihatĩrĩirio nĩ gũcoka iracoka na thutha. We want to ask His Excellency the President not just to declare this as a national disaster, but to give us focus on this region so that our animals, our women, our people don't die. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wajir, Duati wa Mwangi.